Hari shiringi 22,224 iria o murutwo thiini wa thukuru cia secondary afatie kwamukira o mwaka. Thirikari yerekereirie shiringi 15,192 mwaka uyu, na uguo gutigwo na thiri wa shiringi 6,000 hari o murutwo. Kuringana na kiama kia arutani anene a thukuru cia secondary KESSHA, Ministry ya Githomo ni yarutire mwerekera kuri mathukuru kweheria muigana wa shiringi 3,850 hari o murutwo, mbeca iria cibatie gwikirwo akaunti-ini ya mwanya ni undu wa kugacirithia miako ya mathukuru, na uguo gutigia shiringi 11,342 cia mahuthiro hari o murutwo thiini wa mwaka. Kunyihio gwa kigina kia mahuthiro ma arutwo gucungiririe thukuru nyingi gwikora haceke ukinyaniri-ini wa mihang'o ya o muthenya, ari hamwe na kugura mafuku, kugura indo ngurani cia mahuthiro ma laboratories, gukinyaniria mishara ya arutani a BOM oro udumwe na aruti wira angi thiini wa thukuru, marihi ma thitima na mai hamwe na mangi. Ihinda-ini o riu thukuru nyingi riu itonyete mathirĩ-inĩ ma mamirioni ma mbeca. Arutani anene a mathukuru kwa ihinda rĩrĩ makienda thirikari kurekereria thirĩ wa shiringi 6,000 hari o murutwo niguo gukinyaniria mehariria ma igeranio cia KCSE na igeranio cia muthia wa term kuri arutwo a form 1, form 2 na form 3. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.